Ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole, asanta. Hena mũndũ wĩtagwo Njathi wa Iria arĩ o kũrĩa mwena wa Pwani, thank you. Shiro wa Uhuru Market, asante sana. Andũ othe a kũrĩa Gĩkomba wa JT, acio othe maroiga tuko mitamboni, asante. Mustafa ngari gakĩhoka kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo kũrĩa Gĩkomba no kone gĩkĩhorerete, nĩ gũkoretwo na msukosuko hapa, hapa na pale. Mustafa wa ngarari ga nduka-inĩ, thank you, na andũ angĩ aingĩ nginyagia Mbũrũ Ebeneza. Tũgacokereria SMS-inĩ iria twĩ nacio. Tũrenda gũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria andũ matatũmĩire nĩgetha magĩcokerio nĩ ataaramu aitũ. Ke tũcokererie Pastor Pastor Jane, Pastor Julius, karibuni tena. Thank you. Hau mwaigua twakirakira tuma na gũkũngũĩri kidogo tabarĩra ĩno toguo tũkoretwo tũkiuga nĩ hĩndĩ ĩkoretwo yakinyia mĩaka 10 na twagacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Koguo nĩ twamba twarũma o kanyamũ twagĩcoka twĩna mayo. Haya, reke tũcoke ciũria-inĩ. Pastor, gũkũ kũrarĩ na kĩũndũ. Kũ? Gũkũ gwĩciria nĩ kwao mũciĩ. Mũthuri wakwa akoya mũirĩtu agatwara ndĩti. Mũirĩtu rĩ, anga nĩ arwaraga, akanyitĩka me mũkawa-inĩ. Handũ mũthuri amũteithie rĩ, akageria kũũra, akanyitwo nĩ andũ, akahũrwo, akerwo nĩwe wamwĩkĩrĩra kĩndũ, agacoka akaneanwo borithi, mũirĩtu nake agatwarwo thibitarĩ. Hau nĩho hamenyekeire mũirĩtu nĩ arĩ gathĩna. Akarekio akoiga nĩ egũthitanga arĩa mamũhũrire. Ndeto ndacimenyeire hau. Ndamũria akoiga atĩrĩrĩ, matirĩ ũndũ mekĩte mũnene na mũirĩtu ũcio, yarĩ ndĩti ya mbere. Ningĩ akehĩngĩca akoiga monanĩte maita merĩ. Ũguo atĩ no ũguo atĩ coffee date ti cheating. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, date pastors ti cheating? Tigarwarire rĩ, nĩ ingĩũĩ ĩkorwo mũirĩtu ũyũ arĩ na thĩna ũtarĩ wa kuoneka ta ũyũ wa gũkĩnyitĩka rĩ, ithuĩ tiandehere thĩna ũcio ũrona niĩ mũciĩ ndĩraigua kuma thiĩ. Nĩwanyita message ĩyo? Ĩĩ. Marĩa mathiĩte coffee date. Kaitũ gakĩnyitĩka. Kairĩtu Ĩĩ, gathiĩte coffee date. Karwara rĩ, ũyũ akĩgeria kũra, andũ makiuga nĩ ekĩra mũirĩtu ũndũ, akĩnyitwo, agĩtandĩkwo, agĩtwarwo thero, gũgĩcoka kũmenyaga kaitũ ge thĩna. No aroiga atĩrĩ no coffee date ata. Anyway, yes, Pastor Julius. Ma njuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Ngai wa ũramenya Ngai nĩ arũngaga mũndũ. Mũthuri ũyũ nĩ kũrũngwo arũngirwo nĩ Ngai, tondũ Ngai no akũhũre tondũ akuona mbere. Koguo agĩkorektwo na akĩ-exposewo, tondũ maũndũ marĩa mabangĩte rĩ, coffee date ĩyo rĩ, intention yake no menya Ngai aigaga atĩrĩrĩ, ũngĩrora mũirĩtu na kũmwerirĩria rĩ, nĩ ũtharĩtie. Koguo intention ya date ĩno, I'm very sure ndĩarĩ manyue kahũa, marĩ mamenyane wega na no korwo ĩngĩa progressire into another level. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, he mũtumia ũyũ, truthfully, nĩ take onake ũbataire mũrie kĩũria, ko nĩ we rĩ warĩ na mũthuri handũ rĩ, mũthuri agwe hũrwo rĩ, aigua ũguo atĩ ũrahũragwo tondũ ũrarĩ na mũthuri ũrekĩrire kanyamũ rĩ, angĩigua atĩa? Mũthuri ũyũ nĩ ahĩtĩtie na mũtumia ũyũ ena right ya kũigua ũru. Ndigũkiuga mũtigane, no mũthuri ũcio nĩ are justify ũru atĩ just a coffee date. Atĩ mahĩtia makwa no coffee. Nĩ gũthiĩ kũnyua kahũa. Kahũa, akorwo kahũa nĩ mahĩtia, nĩ ndahĩtia. Nĩ ndahera. Akorwo nĩ kahũa nĩ mahĩtia, basi. Wega nĩ tondũ ko mũirĩtu ũyũ ndabeintire rĩ, no korwo coffee date ĩyo ĩngĩaendire ĩ kĩũndũ kĩngĩ na ĩkorwo ĩ worse, no ko mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ akorwo na kamũrimũ rĩ, akuĩrĩre na kũu mĩkawa-inĩ. But it's possible. It's possible. Koguo mũthuri ũyũ nĩ etĩkĩre mahĩtia make, nĩ atige tu nĩ kuga nĩ coffee date, tondũ ndamitaga nake mamit coffee date matheke. Tiagũraga mũgũnda. Ĩĩ, he kĩrĩa atanyĩte na he kĩrĩa aroraga mũthenya ũmwe akagĩa nakĩo. Na rĩu Ngai akĩmenya atĩrĩrĩ, we ngũgũconorithia ũtanakinya hau. Koguo ĩtĩkĩra mahĩtia maku na tiga kuga coffee date. Mũtumia ũyũ wĩna right ya kuga atĩrĩrĩ, I'm feeling pain, no mũtigagĩtigane, rorai ũrĩa mũngĩthondeka, na ũcokerie Ngai waku ngatho atĩ nĩ exposire ndeto ĩno, tondũ nĩwe Ngai amenyagĩrĩra. Ĩĩ, tondũ no korwo kũngĩakĩrĩ kũru. Ĩĩ. Okay. Koguo tiga gũtwarana coffee date ĩno no ũguo igana okorwo nĩ Ngai wendaga kũhithũria athuri ĩno. E mũtumia mũhoi. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ mũhoi ngwĩciria. E mũtumia mũhoi. Rĩu hau no advantage ya atumia ahoi, ona athuri ahoi. Ngai aguũragia marĩa me Akarĩ nduma-inĩ. kĩũndũ na no agĩcikacikirwo we. Ĩyo nĩ akuga atĩrĩrĩ, harĩ na gĩtũmi, tondũ rĩu mũtumia ndangĩkĩmũcikacika tondũ gũtikĩagĩrĩire rĩ. Ngai akĩmenya rĩu we gwĩka o kaũndũ ũtũre ũrikanĩte, wona tũirĩtu tũgeka atĩa, ũkora. Ĩĩ, tondũ ĩyo yarĩ njĩra ya gĩkuũ. Sure. Nĩ tũhĩtanagia na my wife o kawaida tu, o kĩũndũ kĩrĩa gĩa kawaida, no kĩrĩa kĩranjĩkĩra wasiwasi nĩ ciugo iria etanaga na ciugo iria njĩtaga tũhĩtanĩtie. Anjĩtaga ciugo ta kĩimba, akoiga atĩrĩrĩ, narĩ korwo wagũthwo nĩ ngari na kũu barabara ũkwĩre kuo. Rĩu aranjĩrĩte atĩrĩrĩ, we ũgakua rĩu ta nyamũ ĩrĩa ĩkũgaga. Oh my. Ĩĩ, rĩu okay, reke mĩgwete tondũ nĩ kwandĩkwo handĩkĩtwo, we ũgakua ta ngui. Rĩu aya nĩ ũru biũ atĩ ũgakua ta ngui woete ithurai. Rĩu akandĩka rĩtwa rĩa ithurai, ona rĩu rĩtwa rĩrĩa rĩtwa rĩtwa Nĩ kĩa mũmena ũguo. Ũcio mũtumia rĩ. Ke mũrogi. Nĩ mũũru. Kehikĩtie mũrogi, no hihi nĩ mũrogi. Nĩ possible. Atĩ ũgakua rĩu woete ngui woete ithurai igũrũ. Rĩu akandĩka rĩtwa rĩrĩa rĩu haca rĩa ithurai, woete ithurai igũrũ. Na ciugo na atĩ na gĩkuũ kĩa ruo na magigi. Nĩkĩ? Na ciugo ici iragwetwo na marakara matarĩ ma kawaida, aragia na marũrũ nginya akaruta kĩhũyũ kanua, agacoka akoiga, "Mind you, tũtirĩ twahĩtania ũndũ mũnene ta wa infidelity, nĩ kũhĩtania nomo ta hĩndĩ ĩno anuma ũũ wothe rĩ tũrorania tondũ araheire namba njũru, ngatũma ciringi 2000 cia kĩndũ twareheirwo, mbeca igathiĩ kũndũ kũũru, nake ũcio akaruta mbeca, mbeca ikora. Nĩkĩo njĩra ngakua ta ngui." Rĩu guoya wakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũragwathĩrĩria gĩkuũ twakũrage nĩ bitterness cia kĩ? Na ndikĩmũhĩtagĩria, njĩrĩte nginya nyina mamũrie thĩna nĩkĩ, makanjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ arĩ tũmarakara. Nĩ ngũikara na mũndũ ta ũyũ nyũmba? Ona mbona gatonye ngeyũria atĩrĩrĩ, na kĩũria kĩu nĩ njũragia maita maingĩ, mũthuri arumwo rĩ, arega kũruta watho gwake nĩkĩ? Ũtoke ũyũ no unire kanua kana Ĩhĩ. no unire kũgũrũ. Aca, ona ndũkahutie, no angĩruta watho aige hĩndĩ ĩngĩ njigue ũkĩrumana ũguo, nguo ciaku ciothe ngacikia nja. Tondũ mũtumia is rewarded, arumanaga, mũthuri akanyitwo nĩ stress, akahĩtia, akarumana, ona kana ena depression kana karĩ yake tu kaĩkorwo ĩkĩdepressera mũthuri tu. Haha mũtumia ũyũ ena marakara, ngwĩciria he kĩũndũ ecirie kana gĩgĩkwo kana akĩmenya na hiyo na mũthuri kĩhota ũkona ti kĩama, na kĩũndũ kĩu nĩ gĩtherũkaga ũru. No mũndũ ũrarakara, mbona gatonye kinya akaruta mũhũyũ rĩ, nĩ mũndũ ona hota ũkorwo e mental, tondũ ũrĩa rũciũ ũyũ ndamũthikĩrĩria rĩ, marakara mau nĩ maya makoragwo makĩrĩte mũkuru, na no matuĩke ta mental case. Ĩ tondũ hihi ngwĩciria ona no abatare gũthiĩ kuona andũ twĩtaga psychiatrist, tondũ mũndũ ũkũrumana, akarumana, arute mũhũyũ nĩ kũrakara rĩ, ena chemical imbalance. Na, no tareke njũrie, nĩ kũrĩ irumi ikĩrumanagwo nyingĩ, ona mũndũ no agĩgwĩte nũgũ, no agĩgwĩte bunda, whatever, no ũyũ tu nĩ indo cia kuothereria gĩkuũ. Hau tondũ rĩrĩ nĩ waigua anga nĩ kĩimba, atĩ narĩ korwo waima nakuo gũthwo nĩ ngari. Acoke akue. Ũgakua ta kĩ anga kĩ ũkĩoya ithura igũrũ ikĩkaga mũndũ no agĩkua ahotete kuoya igũrũ, ndirona. Ĩyo design nĩ nditũ. Nĩ design. Karĩ o irumi cia gwathĩrĩria gĩkuũ, kana akorwo nĩ gĩkuũ agĩciragia, kana nĩ gĩkuũ abangaga, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mũthuri enakĩo akiri-inĩ, yes. Kiuka gĩkiuga atĩrĩrĩ, out of our mouth, out of the abundance of the heart, kĩu nĩkĩo mũndũ aragia. Yani kĩrĩa kĩihũire ngoro yaku nĩkĩo waragia. Gĩtherũka. Mũtumia ũyũ ena irumi itarĩ cia kawaida. Na in fact, step ya mbere na mũthuri wake ingiuga atĩrĩrĩ, wambe ũkanje maũndũ macio na mahoya. Tondũ ciugo cia mũtumia waku no ta ciaku, tondũ mwĩ kĩndũ kĩmwe, koguo nĩ ta we ũreruma. Na mũtumia ũyũ rĩ, marakara macio make ogwerwo ti normal. Niĩ ingĩenda ekwo counseling ya marakara, amamenyeke maimĩte kũ, tondũ macio matiumĩte na mũthuri ũyũ. Nĩmenya rũĩ runagĩra harĩa hahũthũ. Hahũthũ, yeah. Koguo rĩ, mũthuri nĩwe kĩrĩa no ũrĩa werwo rĩ, mũthuri ũbatairwo nawe ũtake a step, ũmwĩre gũkũ number one nĩ ndarega irumi. Anytime ũgeka ũguo, ũkoya indo ciaku wambe ũthiĩ. Nĩmenya mũndũ nĩonaga action yoyo, ũkona nĩ acenjia. Gĩtũmi kĩrĩa thirikari yohaga mũndũ nokorwo waiya kanyamũ kanini rĩ, ũkohwo mĩeri 2, mweri 1, ĩngĩ mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ ũkwĩra tia kũgeria ũguo rĩngĩ. Na he andũ matigaga wĩici biũ, kana wahũrwo faini ũkaigua mũndũ ũcio nĩ igatĩrĩrĩ, ndigeka ũguo rĩngĩ. Ũngĩ overtake ũguo andũ mekaga careless overtaking, ũthiĩ ũhũrwo faini nĩ mũthigari serious, ũraiguaga nginya gũtwara igoti-inĩ rĩ, nĩ wĩtigagĩra gwĩka maũndũ mangĩ. Koguo mũthuri, mũtumia ũyũ nĩ onete atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkaga ona akũruma ũgacoka o harĩa. Koguo nguga wambe ũ establish rules, ũmwĩre gũkũ irumi nĩ ndarega, ndĩ ta mũthuri nĩ ndarega irumi. Number two, warumana rĩngĩ, this is what will happen, ũstipulate wega mũno. Number three, mwĩre we nĩ ũkũ need counseling, we mũtumia ena thĩna, tondũ waruma mũthuri waku akue rĩ, weguna na kĩ? Sure. Ndirĩ ona kĩũria, tondũ rĩrĩ ona nĩ wagweta kaũndũ ga bata atĩ kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo gĩtherũkaga. Ũyũ rĩ, harĩ o gĩkuonaga, tondũ irumi ciothe nĩ gĩkuũ, tuge nĩ gĩkuũ gĩtherũkaga, kana nĩ abangaga kũragana? Kana hihi onaga nduma mũtũrĩre-inĩ. Eh, okay. Kana hihi onaga nduma mũtũrĩre-inĩ mũtumia ũyũ. Niĩ ngwĩciria no njue nĩ psychotic. Nĩ mbonaga tonye kwa andũ mangĩrumana ĩ, ũkaigua irumi icio ĩrarumana onakorwo ena marakane na maũndũ mangĩ rĩ. Ta rĩu ũyũ onaga o gĩkuũ, na hihi ona hota ũkorwo nĩ mũndũ wĩna depression, na hihi arorete suicide. No ndona family yake ĩroiga atĩ nĩakorwo na tũmarakara, koguo nĩ bandũ family ũĩ nĩ kaũndũ hihi ga tene. Nĩ hihi onaga akorwo, na nĩkĩo njuge hihi kahota ũkorwo hihi akorwo na kaũndũ. Nĩ bwana Gatonya, mental health nĩ thĩna mũnene mũno. Sure. Na gũkũ ithuĩ nĩ twamĩhũthirie. Ithuĩ tugaga nĩ kaũndũ gake. Ithuĩ tugaga ũũ nĩguo aciarirwo. Wa kanyugĩ. Ũyũ atũkirie ng'ania nĩ wa kanyugĩ, no maita maingĩ koĩ mental health. Na niĩ mũtumia itanamũkua mũno rĩ, ingiuga mbe athiĩ acekwo thibitarĩ. Ingĩmwĩra to gũthiĩ ũcekwo ona nĩ atige kũmũtwara gwa counselor, nĩ ambe amũtware gwa psychiatrist, ambe athimwo wega, amenyeke kana ena kaũndũ gatarĩ balanced. Hau nĩho ekũmenyerwo ikinya rĩa kerĩ nĩ rĩrĩkũ. Ĩĩ. Twetĩkanĩria ti normal, ndũngĩra mũndũ No, ũguo. that's not No, no, normal. no. Icio ratirumĩirie twanaigua cia kawaida. Aya, sawa, reke twambe tũtithie, nĩ tũgũcokereria thutha ndagĩka itarĩ haraya. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano, Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Ningetwa Gathemba. Mwenyewe. Mutaikinya. Mutaikinya. Kingpin. Himself. Himself. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. Nibs Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ: Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout; Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ongata Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Mwĩgarĩko wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ iharo-inĩ. Namaste, njĩtĩkĩrie tumũrĩke ndirica ya thũgũrĩ wa athaki mũbira-inĩ wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya, na nĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgũrĩra icuka mweri tũrorete wa gatandatũ nĩguo wa gathathano, na gũikũrũkia icuka mũthia-inĩ wa mweri wa kanana nĩguo wa mweri nyoni. Kĩrabu kĩa rigi ya Ngeretha Arsenal kĩna mwĩhoko wa kwandĩkithia narĩ mũgũmi kabuco ũmwe wa bao matanarika hĩmbĩtano-inĩ cia gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa kĩmera kĩerũ mweri-inĩ wa kanana, na athaki arĩa marĩ gacumbĩrĩ-inĩ kũmathwo thairi ciao nĩ njamba nditũ ya Sweden ũrĩa ũratungatĩra kĩrabu kĩa Newcastle Alexander Isak wa ũkũrũ wa mĩaka 24, oro hamwe na njamba nditũ ya timu ya Netherlands ũrĩa ũratungatĩra kĩrabu kĩa Ajax arĩwe Brian Brobbey wa ũkũrũ wa mĩaka 22. Nakĩo kĩrabu kĩa Wolves nĩ kĩharĩrĩirie kwandĩkithia thũgũrĩ wa rekondi kĩrabu-inĩ gĩkĩ arĩ wa kĩmanjĩka gĩa paundi mirioni 60 hũrithania maita ici nĩ ciringi birioni 9.7 mbeca cia Kenya, arĩ thũgũrĩ wa gũthogora na mũthaki wa ithagu kĩrabu-inĩ gĩkĩ arĩ ndungata ya Portugal nĩwe Pedro Lomba Neto ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũmbuthũrwo thairi nĩ irabu ta Manchester City na Newcastle. Ihinda-inĩ oro rĩu nake nyabara wa Aston Villa Unai Emery arĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia mũthaki wa karaika ũrangĩri wa Barcelona Catalans Catalunya ukipenda arĩ ndungata ya timu ya Uruguay Ronaldo Federico Araujo da Silva wa ũkũrũ wa mĩaka 25. Na thutha wa njorua cia mwaka wa 2016 cia rigi ya Ngeretha Leicester City kũrĩkia kwĩgatĩra tigiti wa gũcokereria rigi ĩno kĩmera tũrorete nĩ mambĩrĩirie kwĩhang'ia kũmatha thairi ya mũgũmi kabuca wa bao wa timu ya Burkina Faso arĩwe Mohamed Konate wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũrĩa kandarathi yake na kĩrabu kĩa Akhmat Grozny rigi-inĩ ya Russia ĩikũrũkĩirio icuka kũrĩa irabu ta Lyon na Brest cia rigi ya Faranja ithiĩte na mbere kũmatha thairi ya Konate. Na angĩkorwo Gerard Braithwaite ũyũ nĩ mũthaki wa karaika ũrangĩri wa kĩrabu kĩa Everton the Toffees nĩ ekwandĩkithio kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United. Kĩrabu gĩkĩ kĩa Everton gĩkũmatha thairi ya kũihũrĩrĩria mweke wa Braithwaite kuma rigi-inĩ ya Turkey kũrĩa maramatha thairi ya mũthaki wa Galatasaray arĩo njamba nditũ ndungata ya Colombia Davinson Sanchez Mena wa ũkũrũ wa mĩaka 27. Ihinda-inĩ oro rĩu nakĩo kĩrabu gĩa Tottenham Hotspur nĩ kĩratanya kũhũra njeki mbũtũ ya karaika ũrangĩri ihinda-inĩ rĩrĩ makĩmatha thairi ya mũthaki wa Barcelona arĩo ndungata ya Brazil Emerson Aparecido Leile de Souza Junior wa ũkũrũ wa mĩaka 25. Oro rĩrĩ irabu cia rigi ya Italy Serie A Juventus na AC Milan oro hamwe na Bayern Munchen ya Bundesliga Germany irathiĩ na mbere kũmatha thairi ya mũthaki ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 25. Ũguo nĩguo athaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo kĩvumbi chatĩbũka atĩ mzima mzima mũthoni wa ĩnaina na waiguane wa ĩnaina thikũ inaina kĩmathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. Haya, gätåcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio twĩ na ataaramu aitũ Pastor Julius, Pastor Jane, thengio mũno. SMS nyingĩ nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ na tũgacokia ngatho mũno. Ciũria nĩ makiri ona nga tũtingĩcicokia ona tũngĩikara thikũ 3, no tũcicokirie thikũ 3 non-stop tũtegũthiĩ handũ na tũtekũrĩa kĩndũ kana kũnyua, na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Na waigua kĩũria gĩaku katũtanagĩkinyĩrĩra, ndũkaigue wasiwasi tondũ tũtiteaga ciũria icio, tũcicokanagĩrĩria, tũgaciũria thĩinĩ wa tabarĩra iria ingĩ icokaga gũka. Haya, tũkwambĩrĩria na gĩkĩ thaa ici. Ũyũ aroiga, mũthuri wakwa ndandigagĩra mbeca, no nĩ ekaga maũndũ mothe ma mũciĩ, nĩ ekaga maũndũ mothe ma mũciĩ. Nda complain ndaheaga mbeca, aranjĩrire ndare maũndũ marĩa mothe njĩkaga mũciĩ andĩhage, nginya atĩ mawĩra ma kĩhiko nĩ arĩrĩhaga. Nĩ anogete kũnegenerwo every time. Ndĩreciria nĩ itherũ, aroiga nĩ serious. Thutha wa wiki ĩmwe arokire aranjĩra ndaga kũmwĩra nĩ mbeca cigana nyume thiĩ ngethe wĩra, na aroka na list ya maũndũ marĩa ndĩkaga nyũmba, responsibilities. Yes, arori, I mean, mathogorana nĩ mbia cigana? Is it gũthambia normal? Nyũmba nĩ mbia cigana? Nginya nginya Kũhũra nguo. Araiga nginya mawĩra ma kĩhiko. Mawĩra ma Ngwĩciria nĩ you can imagine, eh? Akĩmaheaga ona mũthogora akĩmũtũmĩra inbox. Rĩu agĩteta nĩkĩ? Rĩu niĩ rĩmwe ndi understand mbona gatonya. Rĩu mũtumia araiga nĩ arute na ndarĩhagwo na ndaheagwo mbia. Rĩu rĩ, mũthuri nĩ akĩmũthondekera njĩra mbinu ya gũkĩmũhe mbia, aiga ndarĩga nĩ cigana, kila kazi ukifanya andĩkaga o mũthenya, ndahũra cati 10 hau nĩ ciringi 300, akĩandĩka akĩrĩhwo end of the month. Nĩ mũthuri ũyũ ageria kuonania atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũnegenaga mũno. Nĩ serious. Na mũndũ ũnegenaga ndemenyaga atĩ nĩ anegenaga. Mundu utetaga ndamenyaga nĩ atetaga, aigaga no kwaria ngwaragia. Nowe akĩaria kwaria gwake nĩ inegene rĩngĩtũma mũndũ aigue ta angĩthama. Nĩ ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ta mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Mũndũ aiguaga atĩ aikarĩte nyũmba ĩna itata rĩa mbura. Ingiuga atĩrĩrĩ, amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩma nĩ ndaigua gũtirĩ wĩra arutaga, na no wĩra wa mũciĩ nĩ mũingĩ mũno, Nĩ mũingĩ, mũtigatue nĩ hatirĩ mũingĩ. wĩra arutaga. Sure, nĩ mũingĩ. Na mũthuri ũyũ nake akamũhe pocket money. Tige kuga ngũgũrĩire mũtu, nĩ ndĩmũthondekithĩirie gũkũ, onake nĩenda pocket money. Ariai kaũndũ mũkũiguithania. Ũmwĩre niĩ ndirenda ũndĩhage, ndĩrenda o pocket money. Ngĩthiĩ handũ na atumia arĩa angĩ rĩ, ndigatinda ngĩhoya mbia. Haya, mũtumia oiga mũthuri ũyũ nĩ agĩka maũndũ mothe nyũmba, which is good. No rĩngĩ akaigua ndũĩ rĩngĩ to mũhaka mũthuri akorwe na mbeca nyingĩ. Rĩngĩ nĩ kwĩhihinyania, nĩ kwĩgiginya, nĩ kũgiginyana. Rĩu nĩ aigua like onawe nĩ ũnginyire handũ. It is true. Nĩ ũnginyirie handũ ĩ harĩa mũndũ aiguaga nĩ agĩkonogirie ke ngĩkũrĩhe akorwo itarĩ na mbeca ndũgeke. Na njĩra nguhĩ nĩguo arauga. Ndũĩ mũndũ ũkĩandĩkĩte wa wĩra nĩ ũkũmwĩra ndũgagĩkĩona ĩ ndirĩ na mbia. No ndĩ na mbeca rĩ, nĩ ibuti. Nĩ ibuti, Gũthimĩrwo nĩ gũthimĩrwo ibuti. Gũthimĩrwo. Na tondũ ũyũ ti ũndũ normal rĩ, kana nĩ njĩra ndaya ya mũthuri kũmwĩra I'm tired. Maybe, I don't know. Mũthuri ũcio rĩ, ũkiuga mũthuri agĩkinya hau nĩ mũnogu, na kĩrĩa kĩagĩte ihiko-inĩ nyingĩ rĩ, ũkĩigua mũtumia ũyũ akiuga mũthuri nĩ kaga maũndũ mothe. Nĩ ũrĩ waikara thĩ wĩ ta mũtumia ũka appreciate mũthuri ũcio, tondũ he a different approach that could have been used. Ya kwĩra your husband handũ ha kũmũcokagĩra o mũthenya, ndigĩra mbeca, ndigĩra mbeca. Ona nĩ gũthiĩ ũkamwĩra atĩ my husband nĩ I appreciate you. Ũrĩa wĩkaga maũndũ gũkũ mũciĩ, nĩ ũrĩhaga thitima, nĩ ũrĩhaga maĩ, tũtirĩ twaga kĩndũ, and I totally appreciate you. No menya umĩte from the point of appreciation, nĩ ĩkoragwo mũndũ ũcio nĩ prepareaga kũigua atĩrĩrĩ, nĩ egũkũhe kĩndũ. Na nĩkĩo wonaga ona ma MP makĩenda kĩndũ kuma kũrĩ mũnene wa bũrũri rĩ, wamba ũkaigua mambaga gũ appreciate. Sure, sure. Nĩ watwĩrĩire bara fulani, nĩ twakenia nĩ watwĩrĩire, ona nĩ watwĩrĩire, tũgakena nĩ watwĩrĩire, no rĩu tũrakũhoya ĩkona. No kũigua mũndũ ũcio akiuma kũu nĩ ũndũ wa gũtũgĩrio na kwĩrwo tũũndũ twega rĩ, nĩ atigaga kĩgĩna. Rĩu thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, whether it is a man or a woman ũrenda gwĩkĩrwo ũndũ, amba ũtare mawega na ũtake time ya ku appreciate. Nĩ ũguo nĩguo ũngĩra mũtumia ũyũ. Ũgũthiĩ wĩre mũthuri pole nĩ tondũ nĩ onire ta ndagũthumbũra mũno. Nĩ ona ti mbeca ciaku ndendaga atĩ ũndĩhage, no kenya mbe ngũ appreciate maũndũ marĩa wĩkaga. Arabu ngũ request atĩrĩrĩ, no ũheage pocket money ya mbeca cigana ũna. Tondũ rĩmwe mũndũ nĩ ekũkaiga atĩrĩrĩ, ndũndigagĩra mbeca. No menya that's a very vague statement. Ko tangiuga atĩrĩrĩ, my husband nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩka 1 2 3 4, no ndigagĩre mbeca ta ngiri ithatũ kana ithano cia gwĩka 1 2 3 4. Then mũtige ecirie. Ndakwĩra mũthuri ũcio nĩ egũtigĩra. No twĩtĩkanĩrie mangĩgĩthiĩ njĩra ĩno ya atĩ weka kaũndũ gakĩandĩka nĩgetha ũkĩrĩhwo kĩhiko gĩu nĩ gĩathira. Kĩhiko gĩathira. Nĩ gĩathira. Ĩyo nĩ ĩyo nĩ kũ dissolve Nĩ kĩhiko. contract. Nĩ contract. Mũikĩte kuu na contract. Haya, we rĩu ũmenye wa hau nĩ horu, ũmenye nĩ waheo mataro ũrĩa ũgwĩka. Mũtumia, andĩkĩte nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩanyire, mũtumia. Mũtumia. Mũtumia wakwa nĩ arĩa me insecurity ĩrĩa nĩ biũ. Andũ arĩa monaga hĩndĩ ciothe nĩ megũtuĩka replaced. Ndĩmũikarĩtie thĩ maita maingĩ ngamwĩra niĩ ndirĩ na thĩna nawe na nĩ ngwendete, no ndathikagĩrĩria. Ngona guoya wake atĩ nĩ ta tũtiganĩte mũno kĩmĩikarĩre. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũgũcoka thukuru ũthomere kothi? Akiuga aca, niĩ ndirĩ mũndũ wa mathomo, njigĩra biacara. Ngĩmũigĩra wĩra wa cirio, no gũthaya nĩ mũthayu biũ. Wĩra ona rĩmwe ndegũkĩhingũra, rĩu wĩra nĩ mũharu. Nĩ ndĩmwĩke atĩa ũngĩ ũyũ tondũ rĩrĩ ena insecurity nĩ mũthuri nĩ akĩ advance-ire, ndekwenda gũthiĩ thukuru. Akĩongerera tũmathomo hihi agĩkuhĩrĩrie mũthuri agĩkorwo nĩ Akĩambambatie ngathĩ. Nĩ mũndũ wa biacara, nĩ wĩna biacara nĩ ũgũkĩgĩa tũbeca twaku Ĩĩ, nĩ ona ũkĩambatĩra. ũkĩambambatĩre. Nĩ mũthayu, wĩra ndũraharire cirio. Na ndekwenda gũthi college. Ndarenda kwendia kamande. Ngoria atĩrĩrĩ, ngoria kĩũria kĩritũ, ngoria atĩrĩrĩ, kamande gaka nĩ mũtumia aigire nĩekwenda kwendagia kana nĩ mũthuri werutĩire? Ngwĩciria nĩwe waigire, tondũ nĩwona oigire ndĩrenda biacara, hihi no Nĩ ũkorwo biacara nĩ nene ngĩamũririe nĩ ĩrĩkũ, tondũ hihi nĩ angĩaigire niĩ ngwenda saruni. Hihi ngoro yake ĩkorwo hihi ĩ saruni kana kĩnyũthi kana massage parlour. Hihi akona ona ngoro yake ndĩkoragwo ĩ kũu kwa kamande. Na kamande nĩ biacara njega cianatongia andũ. Ĩni mũno. No nĩ wega amũrie atĩrĩ, nĩ biacara mũthemba ũrĩkũ nĩguo ĩmũhe kĩndũ gĩtagwo motivation, akahota kuma toro, akahota kuma ũrĩrĩ, agathiĩ gwĩka atĩa, kũruta biacara ĩno mũthuri amũheire, ĩrĩa we mũthuri onire nĩ yagĩrĩire. Ti ĩrĩa mũtumia hihi aigire nĩyo ngwenda. No tũraigua ciana cikiuga ĩno koci nĩ aciari manjĩrire thome, tio ndendaga gwĩka, no ndathoma tondũ aciari akwa maigĩte o mwaka ingĩtuĩka ndagĩtarĩ Mathoma kana mwarimũ. ndĩmakenie. Mathomaga makamakenia, macoka magatigana nayo. Ũkaigua mũciari aiga ĩ ndamũthomithirie, nĩ arĩkirie ndigiri yake kana diploma na ndarutaga wĩra ũcio, athire ũndũ ũngĩ. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, namba ĩmwe, wĩ mũthuri mwega, tondũ nĩ ũrakĩciria mũtumia waku. Mwĩre nĩ ndakũhe ultimatum, wĩcirie wĩra ũrĩa ũkwenda kũruta, na waũharia niĩ ndirĩ kĩndũ ngakuongerera kĩngĩ na ndirĩkũheaga mbeca cia mũhuko. Na wamuonia ũguo, reke mũtumia mbecirie ũrĩa ekwenda. Na athiĩ atukana na andũ, maica make mahota kwambara hanini rĩ, insecurity nĩ gũthira. Na ngĩhĩrio thayũ, tondũ ndaigua na mũthuri araiga gũthaya Nĩ nĩ mũthayu. Gũthaya nĩ kuo. Mũndũ mũthayu rĩ, gũtirĩ kĩndũ etaigwatagia. Na kĩnguĩre ũhoro wa insecurity, ndũka he handũ ĩkaga don't overdo, tondũ angĩkorwo nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ gwĩka mũru rĩ, na nĩ ũrateithia mũtumia waku rĩ, he maũndũ ũtangĩhota gũthiĩ bio. No no ta ndagĩtarĩ, rĩmwe nĩ ndagĩtarĩ wahota kuona mũndũ agĩtinda agĩkaya, nĩ araigua ruo, na nĩma nĩ araigua ruo, no ndagĩtarĩ nĩ amũhete ndawa iria ciothe cininaga ruo, na rĩu ndũreka atĩ rĩu kuona ndagĩtarĩ ona ndara respond, no nurse ũrathiĩ hau akamwĩra itakuwa sawa, tondũ there is he ũrĩa ũngĩka no ũrĩkĩrĩrie. Wĩta mũthuri onawe, enjoy your freedom, freedom ya kũmenya atĩrĩrĩ, insecurity ya mũtumia ũyũ rĩ, nĩwe rĩu ĩranjiria gũthumbũra, na rĩu ũkũmwĩra a take responsibility o ta ũrĩa tũkugĩte hau mbere rĩ. Mũthuri nĩ abataire gũkorwo agĩkinya handũ akatua cira, akaiga atĩrĩrĩ, you either wĩyambatĩrie maũndũ marĩa mothe ndakũigira nĩ warega, wĩyambatĩrie, otherwise niĩ ndikũ entertain maũndũ maya ma kũigua hĩndĩ ciothe ũka kũnjĩra ũũ na ũũ. Na mũndũ ũcio nĩ arealizaga ũndũ ũcio nĩ wakinya mũico. Koguo take a step ya o ũguo na ũguo werwo, okorwo biacara ti kĩrĩa, nawe mũtumia tiga gũthiĩ kũ invest, tondũ angĩkorwo you are so lazy na kwendia kamande rĩ, that means you are unfaithful. Kĩo kĩngĩ kiuga atĩ angĩkorwo ndũngĩkorwo mwĩhokeku nĩ kĩndũ kĩa kanini rĩ, kweli no ũgĩthereme na kĩndũ kĩnene ona Ngai ndangĩkũhe. Koguo angĩkorwo nĩ angĩ approve atĩ onake nĩ endete wĩra. Ĩĩ. Hey, okay, sawa. Tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ. Ndahikire na ciana igĩrĩ na ti atĩ nĩ ndahithĩte mũthuri, nĩoĩ, akiuga sawa. No thutha wa kĩndũ ta mĩaka 2 nĩ ndambirie kuona kĩũndũ ta gĩa kũnyonia kaĩ arona kaĩ hĩngĩcire, tondũ nĩoigaga nĩekiraga akoiga atĩrĩrĩ, ĩ nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhikia mũtumia wĩna ihĩ igĩrĩ. Aisha. Tondũ ithuĩ nake twacokire kũgĩa tũirĩtu twĩrĩ, ciana tũtikĩbangĩte kũgĩa ingĩ, rĩu matikĩrĩ na inya cia mũthuri na igĩrĩ, tũtikĩbangĩte kũgĩa ingĩ. Acokire gũthiĩ nja akĩgĩa mwana na akĩgĩa kĩhĩĩ o kĩrĩa endaga hihi, na nĩwe wokire akĩnjĩra, na akoiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu twĩ draw, onawe wĩna cia nja o ta niĩ, ona nĩ aroiga ona nĩ aroiga ona niĩ ndĩna kĩhĩĩ o tawe. Rĩu wenda twake mũciĩ ndĩrĩndĩ, no mwana wakwa ũmenye nĩ ndĩteithagia o toguo ndĩrateithia ici ciaku. Ndĩ mũtukanĩre na ngarigwo kana haha he kĩhiko kĩngĩrũgama. Niĩ ndiachitire, we nĩ gũchiti arachitire. Mũthuri ũyũ reasoning yake hana atĩa? Nĩ rĩu mwana gatonye kwĩ hĩndĩ mũndũ anjiragia mũndũ areciria atĩa na macira make atuaga atĩa, tondũ wahikia mũndũ wĩna ciana igĩrĩ, hihi nĩ wĩiguaga gũkorwo wena ihĩĩ igĩrĩ rĩ? Na akĩiga no mũhaka ethe kĩhĩ na nja. Ũyũ nĩ mũthuri wĩna thĩna thĩinĩ wake ĩgĩtagwo inferiority complex. Arora mũtumia akona mũtumia anga nĩ angĩrĩte ndĩna tũirĩtu. Na njĩre aciari a marathikĩrĩria, kana nĩ tũirĩtu kana nĩ tũhĩĩ, mwana nĩ mwana. Sure, sure. Na kwĩ airĩtu manakorwo makĩrĩte ihĩĩ nyingĩ, tondũ kwĩ amwe wanona mũirĩtu ũmwe anahota kũnyitĩrĩra mũciĩ na hihi mwana cithiĩte bangi na njohi. Koguo tiga kũira mwana waheo nĩ Ngai, mwamũkĩre. No njuge atĩrĩ, mũthuri ũyũ meciria make nĩ very warped, tondũ rĩu areciria ũyũ nĩ angĩrĩte, rĩu nĩ tũigana na draw. Waiga kĩhĩ gĩaku na ni ngaiga kĩhĩ gĩakwa. Ta imagine nĩguo areciria gũkarigwo atĩrĩ, ona harĩa twĩyambwo na gatonye. Ndikwenda kũhũthĩra kiugo gĩkĩ, no nĩ harĩ nĩ he gwĩciria kũngĩ kwenda ũgima fulani ĩ ũgatwarana na mĩaka ya mũndũ, tondũ rĩu icio nĩ maũndũ ũngĩ expect na twana tũnini. Nĩ ũranjĩkire ona nĩ ndeka ũũ twakĩiganana. Koguo ingiuga atĩ mũthuri ũyũ hihi reasoning yake rĩ, we arĩ na bata na kuma nja, na to nĩ aimire nja rĩ, na nĩ agĩire mwana rĩ. Ona no okire akiuga. Eni tondũ rĩu nĩ arenda gũthirĩkia mũtumia na wĩtĩkie mũthuri ũyũ, ona reasoning yake, meciria make nĩo matingĩereweka rĩ, ahaiga onayo kĩna wanja rani ndĩna wanja. Rĩu twĩ Rĩu kũu nĩ kaũndũ ga gũkenerera mũciĩ. Ta rĩu twake mũciĩ, tondũ ithuĩ erĩ twĩ negative. Nĩ wahĩtirie, nĩ ndahĩtirie, mũtumia ũyũ ndarĩ kũhĩtia ahĩtirie. Ciana icio ciarĩ cia kuma past-inĩ yake. Mũthuri arehe gĩ future mahĩtia haha. Ingĩra mũtumia ũyũ atĩrĩ, tamba ũhoe mũno, ũrie Ngai atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ mũrĩhotaga gũcokanĩria nake ndundu mũgaka mũciĩ, kana ũyũ nĩ mũthuri ũkwenda kwarĩrio nĩ athuri, kĩama gĩa athuri 10. Nĩ he kĩama kĩngĩ ta mũthuri tu ĩgũta mũthuri ũyũ, tiguo mũndũ eciragia, no tiguo mũndũ arizonaga. Ũyũ nĩ ekwenda kwarĩrio nĩ athuri. Ndiũĩ meciria make for sure, ndũngĩmenya wega ĩ, no rĩrĩ he kaũndũ agweta atĩ ti ndũbatiĩ kũhikia mũtumia wĩna ihĩĩ kwanja igĩrĩ. Nĩguo arauga nĩ gũkorwo na ka notion atĩ imwana, tondũ rĩu tiwe biological father, imwana icio no gũkorwo hihi nĩ igacoka kũrĩ ithe. That is number one. Hihi no ecirie ũguo, kana imwana ici ndũgakorwo na control. Kana imũgae. Ona hihi no kũthi kũgaya mũno ta control ici mwana kũngĩgoka ũndũ anytime igathiĩ mwena wa nyina. No ecirie ũguo. Rĩu ageciria insurance yakwa rĩ nĩ kĩmwana gĩa thakame yakwa, atĩ aya mangĩkagarũrũka mangĩkangarũrũka na mathiĩ mwena wa nyina, no ndĩ na airĩtu, na airĩtu nĩ makahika, no airĩtu nĩ makahika Tuĩte reasoning ĩyo. Mamũtige na imwana. Kũngĩgoka ũndũ rĩ, niĩ na nĩ he kĩmwana ingĩta. Karatanya ũru mũingĩ atĩa? Ũyũ ũyũ I don't know. Mũthuri ũyũ rĩ, ona he handũ aikarire na andũ na akĩheo ũtari ũtarĩ na ũgima, tondũ ũguo aroka mũciĩ rĩ, aroka na statement ũtangĩ understand. No menya ũrĩa ciana twĩ study tu, mũndũ macoraga ibuku ũgathũkia ibuku, nake mũndũ agoka akandĩka ibuku rĩaku magacokanĩrio. Ũguo nĩguo ara behave. No menya ona kaba angĩakĩire mũtumia atĩrĩrĩ, handũ kwa mwĩra ũguo, angĩmwĩra atĩrĩrĩ, twĩtĩkie Ngai tũgĩe kĩhĩ. No menya no ũmĩhe, no wĩre mũtumia Mũthaithĩi. Ĩĩ, tũgĩe na kĩhĩ, let us believe, tondũ ũũ nĩguo ndĩciragia. No menya andũ makaga mũciĩ na gwĩciria, tondũ rĩu haha rĩ, nĩ atharũria trust ya mũtumia wake. Onokorwo nĩ wĩkaga kĩhiko-inĩ rĩ, mũtumia ũikara na guoya, tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ, ĩ mũtumia ũrĩa wĩna kĩhĩ angĩgĩũka atuĩke nĩwe ũrĩikaraga gũkũ, nĩ ekĩra mũtumia ũyũ guoya, ti gwaka mũciĩ wake na mentality ĩyo ya revenge. No menya, ta imagine mũndũ akiuma gwake Ona mũciĩ. revenge kĩ na hikirie mũtumia ũyũ na mwana. Atĩ ara revenge, rĩu ararora mũtumia, tondũ nĩwokĩra ciana igĩrĩ rĩ, niĩ ndathiĩ kũ revenge. Ndathiĩ gwetha kĩmwana. Ndathiĩ gwetha kĩmwana. Na Koguo gĩkĩgĩa ũkĩo. akauma nja wa kĩhiko literally gũthiĩ gwetha kĩmwana nĩguo atĩ a revenge. Ũkona nĩ mũthuri ũtarĩ na good intention thĩinĩ wa family yake. Na mũtumia ũyũ ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ, he handũ ũngĩrora ũrore wone he mbara ũtekũrũa nyingĩ. Rerai ciana okorwo nĩ mũkũrera mwĩ hamwe, no he handũ angĩkinya rĩu angĩanjĩrĩria gũikara ũguo igĩte wĩna ihĩĩ igĩrĩ nake athiĩ acarie kĩngĩ rĩ, rĩu nona kĩhiko Ũrahota gwetha, gĩtingĩrũgama. Ĩ, nĩgetha mũkorwo mwĩ tutu. Atĩ mwĩ tutu. No na Nĩ ta tũtiũĩ. team. We in fact we mũtumia ũhiana Manchester, nake ũrĩa nĩ Arsenal. Na aroiga atĩrĩrĩ, Arsenal ndĩngĩũka yambie na 2-0. Bwana Gatonye. Mũbira ũtarĩ ũrambia. Agĩkagĩa kahĩ gaka nĩ tũtiĩ na tũirĩtu tũigana nja. Tũtiũĩ. Nĩ tondũ no mũhaka atĩ agũthire ngũgũ agagĩa na kahĩĩ. No kwĩna tũirĩtu tũtatũ. Nĩ hiona na tũirĩtu na kũu nja. Akaga kũ acknowledge. Koguo nĩ kuoya mũtumia ũyũ ndoĩ mũthuri ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. However, ona no nyende kuona mwena ũyũ ũngĩ, kana hihi nake mũtumia ũyũ na ndikuga atĩ mũthuri nĩ ekĩte wega, kana nĩ amatindaga makiuga my son, my son. No anyita. Oh, yeah, yeah. Hihi atũrainaga my son, my son nĩ egũcererwo, my sons, ũrĩa my older son nĩ araurĩrwo nja. Oh. Irio ici nĩ cia my son, no aninaga my son irio. Mũthuri agakĩigua Akamenya haha ndirĩ ho. Akamenya gũkũ niĩ ndĩ ika. Ciana cioka ciroria my mom, my mom, we akona e wiki na ndigaiga nĩ ndĩramũhe rũtha rwa ũrĩa ĩkĩte. No rĩmwe mũndũ nĩ onaga nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩacũngĩrĩirie ũndũ ta ũyũ, tondũ either nĩ akorwo ndagĩciragia wega kana akona mũtumia to perfect hihi, tondũ atangĩcenjia ĩngĩkorwo nĩ hau hihi atũraga my son, my son, nacio hihi mwana ciumaga cukuru citeng'eire my mom, ithe agakorwo ahana tarĩ gĩkĩngĩ ona matinamuona. Mũthuri hihi ngoro yake ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke ngĩona ningiugaga my son, na nona no mahĩtia ngoma agĩkĩmuonia haha hagaĩ, thiĩ kwĩ hagaĩ ũgethe kĩ? My son. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo arokire aigĩte hurĩ, nĩ ndagĩa na my Rĩu son. Naniĩ rĩu nani ndĩ na handũ ingĩhocia kana hihi mũtumia ũyũ akĩaria ũhoro wa ex ũrĩa makĩgĩte nake mwana, ndũĩ no arie kaũndũ aramũ paint positively, kana hihi agakiuga rĩngĩ no korwo rĩngĩ ona nĩendaga kuona ciana ciake. Ndũĩ rĩu ũngĩkĩra mũthuri ũguo na nĩaramenya imwana ici ti ciakwa, no thinde ũkĩmwĩra ithe wa ciana icio na nĩoragia kũrĩ ndiũĩ, no gwĩciria ndĩreciria, ndũĩ no ambie gwĩciria ici nĩigathiĩ ici nĩ igacoka kũrĩ ithe kana cihũre na irĩtu, na irĩtu nĩ makahika na ici mwana nĩ ici mwana nĩ igathĩra gũkũ itarĩ na mwana. Kana na gũthũkĩra nyina, akona imwana ciaikara ũguo, no na tũmwana tũrĩ o tũnini nĩ ũkuona he ũndũ twanjia kũruta ũrũme, hihi nĩ agũthũkĩra nyina akĩona haha rĩ, anĩke njethe my son nĩguo in case ingĩkana kĩhana ta ndatharĩkĩrwo. No mũthingi wa ndeto ĩno yothe nĩ mwogomu. Sure, sure. Mũthingi wothe nĩ mwogomu, ona kana no ũguo guothe nĩ kuogomanu. Pastor Julius nĩ amwĩra mwenda gwaka ruakai kuma haha, no ũguo nĩ inyuĩ mũikare thĩ mũgĩcore muge atĩrĩrĩ, ũma wothe wĩitwo metha-inĩ. Ĩ, mũndũ- Wĩna cigana nja? Wĩna cigana ingĩ nja? Ũrenda kũgĩa ingĩ cigana nja? Akorwo guoya wake nĩ ũcio rĩ, atĩ hihi ciana ici cia mũtumia ũyũ nĩ ikamũgarũrũka rĩ, kĩrĩa kĩmwana no gĩgoka mũciĩ ũyũ. Kĩu no mũhaka ekũrehe. Kĩrĩa no gĩka. Kĩu no ĩkũrehe. Ndaigua akiuga atĩrĩrĩ, ũũ no gĩkĩ nĩ gĩake na no mũhaka arere. Niĩ ngona atĩrĩrĩ, nĩ ngũrora another perspective, no korwo mũtumia ũyũ he hĩndĩ anamwĩra atĩrĩrĩ, in the argument, no korwo ndagĩaga ihĩĩ. Oh, maybe. Na Tondũ hau ũra- ũguo ũguo arauma rĩ, arauma na revenge ĩngĩ akiuga gũka aigĩte atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩakwa, no kaigua ena ũrũrũ fulani, no ko anaigua statement ta ĩyo that ciaku we no mbegũ cia irĩtu. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ no gĩakĩke. Kwĩna ngũĩ. Na ndũĩ he kana ũcio nĩ kangĩkorwo icagi-inĩ, atĩ angĩkorwo we ndũrĩ ndũgĩaga ihĩĩ, wĩ mũndũrũme ũkerwo nĩwe itangĩte mbere. Ona ndirĩ ndaigua kau. Matheo rĩ. Ndũngĩgĩa ihĩĩ, ndangĩ ihĩĩ nĩ aitangire mũno. Aca, no timing bwana Gatonye. I know, I know. Nĩ timing mũndũ kwĩ hĩndĩ ũngĩgĩa kahĩĩ, kwĩ hĩndĩ ũngĩgĩa kahĩĩ. It's biological. Akenda kũmenya kana nĩ ma nĩ Noguo aitangĩte. akona kana nĩ atigarire kana itanga nĩ Kana arĩ atigarire o kuo. Kana nĩ atigarire. Konaga ndĩ mũtigaru kana ndagĩthirĩire werũ-inĩ. By the way, andũ aingĩ mekaga ũguo secretly, agathiĩ arathiĩ na kũu nja. Ndatuĩkire history gũkũ werũ-inĩ. Tondũ ũguo aracoka mũciĩ rĩ, mũthuri ũcio ũguo aracoka tarĩ ena gĩkombe marũrũ. yahota. Ĩta tulishinda. Kana hihi nĩ athuri angĩ mamwĩraga mba. Kana akorwo atĩrĩrĩ, Kana ũkũ akerwo atĩrĩrĩ, mũtumia ahana aria na kũu na atumia akaiga ũũ ndagĩaga ihĩĩ, nao atumia magatwarĩra andũ handũ makaria. Ndarĩ ndeto icio mbegũ, ĩ. ikamũkira tondũ ũguo aroka ma nomenya he mũndũ ũngĩingĩra mũrango wone atĩrĩrĩ, ũũ nĩkĩ arĩa na kũu nja, nũkona ena information ĩngĩ aroka nayo ĩ, ya kuonania I have come to prove a point. Tutaheo PhD. Ĩ. Nĩ arĩkia thesis kũ-defend na nĩ ahota. Aroka kũngũire ĩni. Ĩ. Nĩguo reke Rĩu njuge rĩ, mũthuri ena matige. kaũndũ o ũguo pastor ũraiga, he kaũndũ agereire na gatiĩte ithe kathi na njĩra ĩno. Rĩu arĩkĩagaga kĩndũ ia, agacoka agathiĩ agetha na nja, erwo ndũrĩ na ngari njega, agĩthiĩ akũiya ngari ene, oka akaiga nĩ ndagĩa, kana akaigwo nĩ mũtumia wĩna ngari. Ona ko nĩ nyũmba arathiĩ akagũra na tondũ nĩ eronda rĩrĩ. Ĩyo nĩ Nĩ njega. ũiru mwega no rĩu ũyũ rĩ. In fact, Anyway, mũciĩ ũyũ nĩ ũtige competition, maikare thĩ matige mahoro wa kuga na nĩ mũthuri nĩ atige ũhoro ũcio wa competition, nĩ wĩkĩte ũũ, nĩ ngwĩka ũũ, nĩ maikare othe mone atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa, tũgũthiĩ tũgwaka mũciĩ ũyũ atĩa, na mangiri gũtirĩ handũ matangĩkinya. Ona kĩĩ kĩu gĩoka nĩ kĩrerwo, no muge atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kuma nja wa kĩhiko, nĩ tũrere ciana ici ci ithano joyfully. Rĩu mena ithano nĩ- Joy. Joyfully, tuge joyfully, nĩ mũkuga joyfully. Ekuma kũ? Kuoherana nĩ kuo Gĩkeno kĩu gũtũmaga gĩkuma kũ? Ndeherwo kĩhĩna nĩ kĩhĩ kĩa revenge. Ndũĩ onake mũtumia ena twĩrĩ nake. Kwanja kiu ngĩgĩkunya nĩ kĩahĩtia ithe, ithe angĩgamba ta mũrũthi. Nĩkuo ndaiga makĩrere. No na mũciĩ ũcio ũkũhana ta wĩna majimbo ma rĩrĩ. Ũcio ũkũhana wa majimbo. Ũkũhana kwanyu nĩ kũrĩa ũũ nĩ mwena wanyu na witũ. Rĩu Na hena ciana iria cia gatagatĩ, tũirĩtu twĩrĩ. Ĩĩ, rĩu Ta tũirĩtu- njĩra mbara ĩrĩa no menye hĩ cia mũtumia ũyũ nĩcio ngũrũ, koguo nĩcio cirĩathanaga. Mũthuri nĩ ekũhotwo. Na nĩũĩ mũtino ona akĩhotwo egũthiĩ nja agĩre kĩngĩ. Ciahota kũhiana tarĩ rĩrĩ. Megũtũra marĩ anini. Mana hutu na tuti. Arona atĩrĩrĩ, no ko ihĩ ici ciahota kwĩra sister cia na brother ta ũrĩa mũthuri ũrĩa kwĩrĩtwo nĩ atĩ mimi ni baba yako, ciĩrwo ũũ ti kwanyu, ciĩre masista gũkũ ti kwanyu, koguo ĩnĩ nĩ maikare thĩ. Maikare thĩ. Kĩhiko manĩrĩre. gĩkĩ to mwaka gĩthire. Gĩtigũthira. Ĩĩ, No nĩ maikare mamenye thĩ, ũrĩa marĩrĩrie, megũgĩka, ĩĩ. matige ngũĩ na competition, na metĩkĩre ũrĩa magĩe na agreement ũrĩa megũthiĩ na mbere. It Asante. will work out. Haya, reke tũkinyie hau, mathaa maitũ mathirĩte biũ biũ biũ. Pastor Julius, tugĩre ũhoro. Ah, niĩ ũhoro wakwa no kuga Ngai amũrathime mũno. Asante sana. Na nĩ ngwĩcia nĩ next week nĩ tũikarĩte tũtabangĩte singles, na by next week nĩ tũkamwĩra exact date. Maũndũ merĩ, singles na couples. Asante sana, thank you. Pastor Jane. Mungu abariki sana, na makĩria ya ũguo mũhoyanĩre na mũririkane ciana, mahei time. Ĩĩ. Sure. Haya, thank you, tũgũkinyia hau, mathaa maitũ nĩ mathira, tũgagĩcokia ngatho na he mũndũ twakorwo twĩkĩrĩra mbeca wa mũthia etagwo